Na warĩ ho we ũrĩa mwabangire na Beni na mami aheo ngari ya gũkua mwĩrĩ mũnyitanĩte na pastor wa mũmenya na na na, na, na Lawrence, mũkiuga atĩ ndege ndĩgũthiĩ gũkua mami tondũ Beni Gĩthaĩ na ruga yake anjĩrire mũkũrũ angĩoywo nĩ ndege KU akinye Kaimbaga, ithuĩ tũgakorwo harĩa hetagwo Ndenderũ, twĩ Ndenderũ mama icio nĩ kilomita 10 kana 15 mũgakorwo mũthiĩte na mũrathi wa 80 kilometers. Akiuga twĩgete Ndenderũ mũkũrũ agakorwo e mũkinyu, na tondũ nĩ ithuĩ tũrathika maitũ na andũ arĩa twĩnao Nairobi na arĩa marũrũnganĩte, tũtingĩtĩkĩra mwĩrĩ ũcio ũkamũkĩrwo nĩ njangiri. Niĩ ndamakire ndarora cemani ũguo akĩnjĩra tũtingĩneana mwama achacha, ngĩkiuga nĩ tondũ nĩwe cemani rĩ, mami ahota gwĩtũngwo nĩ andũ oru na mũgĩgĩka maũndũ macio mũkĩnyinũkĩria mũkũrũ. I faced a battle ĩrĩa ndenda kwarĩria family ĩno, tondũ nginya even things that went home, some of the family members dictated I'm a devil worshipper. I think, even getting far to a devil worshipper. Eh? Because ndegeri ĩrokĩte gwĩka atĩa? Nĩ drugs. Nĩ ndawa mendagia na mũthuri ũcio. Na hĩndĩ ĩyo deputy Gachagua akĩrĩ deputy president, gũtiakĩrĩ na mĩhaka ĩno twĩnayo mĩingĩ yau na yau, thi wĩre ũyũ, thi wage kwĩra ũyũ, menyithia ũyũ. That's madness. Ndamwĩrora inyuothe nĩ tarĩ kwaya ya gũrũki ĩtarĩ na ũrĩa ĩroiga. Choir of madness. Ĩĩ ni sasa rĩu nĩkĩ kĩu tũkwaragĩrĩria i? Abana, maũndũ mangĩ no wega kũmeka, no niĩ nĩ manogagia because you have taken too much time today. Mũtumia ũyũ ndarĩ aradresswo na pore ya mwana, ndarĩ aradresswo na maũndũ marĩa we have dwelt. Thiĩ uge, thiĩ wĩke ũũ, gũtirĩ handũ harĩ harĩ andũ hatarĩ thĩna. Ona rũciũ twathura two term, ndũgacoka haha hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ya Uhuru no ithuĩ twamwĩrire thiĩ, na rĩu ningĩ ũrĩa wĩho tũrenda athiĩ, no cio gĩũka tũkenda athiĩ. Ona nyũkwa athurwo mwaka wa kerĩ ũkenda athiĩ. Tũtigithei na ũrimũ wa gũcenjia kana kuongerera hiyo mambo, msituletee kwa ibada zetu. Tũtingĩhota ũguo. Kagũgathurwo ũ gũgakorwo gwĩ kwega, we wĩ mũthure nĩyo ũkenda gũikara, no ũcio ngana mwarĩ wa nyũkwa mwaka wa gaka tokorwo gũtuthũkĩte kĩama kĩngĩ kanyitana moko na gĩgathondeka road show na inyuĩ mwethe tear gas. Twarĩ na Uhuru ainũkire mamũrumĩte, arũgamire haha maragwa akĩinĩrwo kwĩrwo nĩ anake na airĩtu, "Mariza uende, Mariza uende." Ngaruye mbere akiuga tũgokĩra tene, tũgokĩra tene. Gĩthae na Sabina Jeni na saa makĩambata kĩrĩma na magethera mũthuri ũrĩa witũ baba iratũ ũmũthĩ ũrĩa mendaga acinde ũyũ wĩho rĩ, nĩwe marenda rĩu, nĩkuo marĩ matũtindia haha rĩu ũrĩa matendaga hĩndĩ ĩyo marĩ na baba me kũu. Sabina nĩ wagũrĩte iratũ kwanja amenyete nginya size ya baba. Ne haha rĩu e mwena ũrĩa, e mwena ũcio rĩu, ũcio ũcio ithuĩ amwe itũ tũtarenda. Ona ũyũ ũrĩ gathĩ angĩgathurwo thutha wa mwaka ĩrĩ na ĩmwega ũguo, tũgakorwo tũkĩmũikia nja. Twathura Sifuna mwaka wetatũ, tutajua yeye ni Sifuna. Nĩkũ nĩkĩ twĩkaga ciaca cia Kenya tĩrai gĩthurano mũikĩrie mũndũ kura, tũinũke tũthi mawĩra marĩa mangĩ twĩkaga. Tũtirĩ na wĩra ũcio ithuĩ. Ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe, mũndũ gwĩtwo Martin, tiga kũhũhania na athuri. Ndona wakererwo, wakenererwo haha nĩ andũ erĩ atatũ, wona tarĩ kũhiti. Ndenda gũkũmenyithia ũndũ ũmwe, wekwo mũru kugĩrĩrio kũu wagucio mbara-inĩ ĩtauma ho. Mĩario ĩrĩa yaririo yaku yaririo mũthenya ũcio ĩgĩkua, kaũndũ kau kario kaingĩra online gatiga kwario na gũcokio nĩ gũkua gakuaga. No waikara hau ũgacokia, rũciũ ũkauga nĩ ũrathikwo, rũciũ wĩ wa ndigwa, rũciũ nĩ ũrahika, oke nĩ ũrahikania. You waste your time, waste your time. Ignore, ignore. Na rĩu tondũ andũ a ciaca na ini nĩ mwĩ twĩ artist rĩ, nĩ twendaga kwaria mũno, na kĩrĩa twĩkaga kĩnene mũthuri ũyũ ũrona haha ona kĩarĩrio haha nĩ ndereba wake, ngwĩciria kĩndũ kĩo kĩora na no mũkuona mũkwanja ũcio nĩ ũkũruta wĩra. Andũ ũcio huyu sio kama mimi, mimi nilikuwa nakuvumilia, huyu atakumaliza. Huyu atakumaliza tu. Cheza tu na hiyo gari, wenda ithako thiĩ yakwa-inĩ ũthakĩre ho ici ai ko ndũnahinga ngari ĩyo nĩ haku ndũci hwainĩ no ũrĩhũrĩra thimũ. Now I was saying, hĩndĩ ĩmwe niĩ na Bishop Ben twĩ macakaya-inĩ ma mũhĩko, nĩ ndarũgamire ngĩhunjia na ngĩaria ciugo ciarĩ cia hinya mũno, na ngiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota kũhe mũndũ irio, na ndũngĩheo nĩ irio nĩ mũndũ ũhũne, no no akuonie kũrĩa na akũbundithie kũruta wĩra ũngĩ. Twendaga niĩ kũrutĩra andũ, kuonithia andũ ũrĩa mangĩbatara kwĩyethera indo. Andũ aya atũmeme tũtũ makĩandĩka maũndũ mangĩ magĩtwarĩra mũgathe bishofu te nĩwe ngũrumaga. We became enemies. Enemies. Nesh is here. Niĩ na mũthuri ũyũ tũtirĩ twacokanĩria ever. Kuma rĩrĩa twatũnganire mwanake mũnini. He's my landed junior. We are not age mates in the ministry in gũciarwo. But he has respect me all then before. The war that I tried to fight. Ndetire andũ aya tũthimũ tũtũ mathiko-inĩ ma mũhĩko. Nĩ ndarĩ mũrakaru mũno ngĩmera maikare haha othe. Mĩario mũkwaragia ũmũthĩ ya kũrakara. Ta kũrĩ no tũretirwo. Anga mũrekirwo kũmũraragĩra ũguo. Ũguo nĩguo ndaiguĩte ndĩ wiki. Ndarumirwo nĩ mbura gatathate na cianumaga Monday, Wednesday, Friday ndĩ wiki. Rĩu nyorothwoi, nyorothwoi. Bishop Ben nyorothwoi mũmenye nĩ ruo rũrĩkũ tũgeragĩra nĩ ũndũ wa andũ aya tũthimũ tũtũ. Niĩ nĩ ndakirire. Na rĩrĩa twacemanirie na Bishop arũgamire kanitha nake akiuga ndarĩ hĩndĩ akaria na ndarĩ hĩndĩ akaingĩra mbara-inĩ. Thaa ici ndĩramwetereire arumwo president rĩrĩa ararĩ gwake ndona ndanaria. Ndetereire Ngai Ben age ahorerie. Ndetereire aumĩre tu na njũgũma yake kĩroko. Atukũre everybody kamenya ndarĩ araria. Ona ndarĩ aria president nĩ arĩ kũu na ndarĩ araria ndeto icio. Na ũmũthĩ twĩ handũ haha ona amwe mwacirige tũtirĩ hamwe mekuga ningĩ mauma hamwe ningĩ mathondeke ingĩ na tondũ tũtikaria rĩ rũgano rwao rũgakua o hau, it will be declared dead on arrival. Tiganai na maũndũ mau ma social media ma gũteng'eranagĩria kuo. Twoka mathiko-inĩ korwo kwĩ mbara reke tũthikane ũguo na inyuĩ aini mũmenye twakirĩra mbara ĩthiragĩra hau. Rũgano rwaku rwandĩkwo kire rũkuagĩra hau. Ndeto ciaku ciandĩkwo njũru ũkire ithiragĩra hau. Reke tũtige gũchochera mbara, tũtige gũchochera tũhũre ũyũ tũhũre ũrĩa. Aba, achaneni na Gachagua ni mtu wetu, achaneni na Ruto ni jamaa yetu. Reke ndĩmwĩre na ũnjĩtĩkĩrie Bishop, I'm winding up. Haha hena Korino maikarĩte na andũ matarĩ a Korino. Haha hena andũ a kanitha ingĩ, kwĩna andũ haha, kwĩna Catholic, kwĩna independent, kwĩna priesthood. Ũrenda kũnjĩra korwo tũkorwo tũiguanĩte biũ tũngĩrenda kanitha icio ciothe tũtingĩra ĩmwe? Nginya rĩu hatirĩ kĩona tũtikoragwo hamwe. Ona aya nĩ a DCP, akĩ W, akĩ UDA, UDN, WCZ, QRT, ABQD, ABQD, ciothe they are churches. They are churches. Na warĩ ho we ũrĩa mwabangire na Beni na mami aheo ngari ya gũkua mwĩrĩ mũnyitanĩte na mapasta wa mũmenya na Lawrence mũkiuga atĩ ndege ndĩgũthiĩ gũkua mami tondũ Beni Gĩthaĩ na ruga yake anjĩrire mũkũrũ angĩoywo nĩ ndege KU akinye Kaimbaga ithuĩ tũgakorwo harĩa hetagwo Ndenderũ. Twĩ Ndenderũ mama icio nĩ kilomita 10 kana 15 mũgakorwo mũthiĩte na mũrathi wa 80 kilometers. Akiuga twĩgete Ndenderũ mũkũrũ agakorwo e mũkinyu, na tondũ nĩ ithuĩ tũrathika maitũ na andũ arĩa twĩnao Nairobi na arĩa marũrũnganĩte tũtingĩtĩkĩra mwĩrĩ ũcio ũkamũkĩrwo nĩ njangiri. Niĩ ndamakire ndarora cemani ũguo akĩnjĩra tũtingĩneana mwama achacha. Ngĩkiuga nĩ tondũ nĩwe cemani rĩ mami ahota gwĩtũngwo nĩ andũ oru na mũgĩgĩka maũndũ macio mũkĩnyinũkĩria mũkũrũ. I faced a battle ĩrĩa ndenda kwarĩria family ĩno tondũ nginya even things that went home, some of the family members dictated I'm a devil worshipper. I you know, even getting far to a devil worshipper. Because ndegeri ĩrokĩte gwĩka atĩa? Nĩ drugs, nĩ ndawa mendagia na mũthuri ũcio. Na hĩndĩ ĩyo deputy Gachagua akĩrĩ deputy president, gũtiakĩrĩ na mĩhaka ĩno twĩnayo mĩingĩ yau na yau, thi wĩre ũyũ, thi wage kwĩra ũyũ, menyithia ũyũ. That's madness. Ndamwĩrora inyuothe ndona tarĩ kwaya ya gũrũki ĩtarĩ na ũrĩa ĩroiga. Choir of madness. Ĩĩ ni sasa rĩu nĩkĩ kĩu tũkwaragĩrĩria i? Abana, maũndũ mangĩ no wega kũmeka no niĩ manogagia because you have taken too much time today. Mũtumia ũyũ ndarĩ aradresswo na pore ya mwana, ndarĩ aradresswo na maũndũ marĩa we have dwelt. Thiĩ uge, thiĩ wĩke ũũ, gũtirĩ handũ harĩ harĩ andũ hatarĩ thĩna. Ona rũciũ twathura tutam ndũgacoka haha hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ya Uhuru no ithuĩ twamwĩrire thiĩ, na rĩu ningĩ ũrĩa wĩho tũrenda athiĩ no cio gĩũka tũkenda athiĩ. Ona nyũkwa athurwo mwaka wa kerĩ ũkenda athiĩ, tũtigithei na ũrimũ wa gũcenjia kana kuongerera. Hiyo mambo msitulete kwa ibada zetu, tũtingĩhota ũguo. Kagũgathurwo ũũ gũgakorwo gwĩ kwega, we wĩ mũthure nĩyo ũkenda gũikara no ũcio ngana mwarĩ wa nyũkwa mwaka wa gaka tokorwo gũtuthũkĩte kĩama kĩngĩ kanyitana moko na gĩgathondeka road show na inyuĩ mwethe tear gas. Twarĩ na Uhuru ainũkire mamũrumĩte, arũgamire haha maragwa akĩinĩrwo kwĩrwo nĩ anake na airĩtu mariza uende, mariza uende ngaruye mbere, akiuga tũgokĩra tene, tũgokĩra tene. Gĩthae na Sabina, Jeni na Saa makĩambata kĩrĩma na magethera mũthuri ũrĩa witũ baba iratũ ũmũthĩ ũrĩa mendaga acinde ũyũ wĩho rĩ nĩwe marenda rĩu nĩkuo marĩ. Matũtindia haha rĩu ũrĩa matendaga. Hĩndĩ ĩyo marĩ na baba me kũu. Sabina nĩ wagũrĩte iratũ kwanja amenyete nginya size ya baba. Ne haha rĩu e mwena ũrĩa e mwena ũcio rĩu ũcio ũcio ithuĩ amwe aitũ tũtarenda. Ona ũyũ ũrĩ gathĩ angĩgathurwo thutha wa mwaka ĩrĩa na mwega ũguo tũgakorwo tũkĩmũikia nja. Twathura Sifuna mwaka wetatũ tutajua yeye ni Sifuna. Nĩkũ nĩkĩ twĩkaga ciaca cia Kenya tĩrai gĩthurano mũikĩrie mũndũ kura tũinũke tũthi mawĩra marĩa mangĩ twĩkaga tũtirĩ na wĩra ũcio ithuĩ. Ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe mũndũ gwĩtwo Martin tiga kũhũhania na athuri. Ndona wakererwo wakenererwo haha nĩ andũ erĩ atatũ wona tarĩ kũhiti. Ndenda gũkũmenyithia ũndũ ũmwe wekwo mũru kugĩrĩrio kũu wagucio mbara-inĩ ĩtauma ho. Mĩario ĩrĩa yaririo yaku yaririo mũthenya ũcio ĩgĩkua. Kaũndũ kau kario kaingĩra online gatiga kwario na gũcokio nĩ gũkua gakuaga. No waikara hau ũgacokia rũciũ ũkauga nĩ ũrathikwo, rũciũ wĩ wa ndigwa, rũciũ nĩ ũrahika, oke nĩ ũrahikania. You waste your time. Waste your time. Ignore. Ignore. Na rĩu tondũ andũ a ciaca na aini nĩ mũĩ twĩ artist rĩ, nĩ twendaga kwaria mũno na kĩrĩa twĩkaga kĩnene mũthuri ũyũ ũrona haha. Ona kĩarĩrio haha nĩ ndereba wake ngwĩciria kĩndũ kĩo kĩora. Na no mũkuona mũkwanja ũcio nĩ ũkũruta wĩra andũ ũcio. Huyu sio kama mimi, mimi nilikuwa nakuvumilia. Huyu atakumaliza. Huyu atakumaliza tu. Cheza tu na hiyo gari. Wenda ithako thiĩ yakwa-inĩ ũthakĩre ho. Ici ai. Ko ndũnahinga ngari ĩyo nĩ haku ndũci. Hwainĩ no ũrĩhũrĩra thimũ. Now I was saying hĩndĩ ĩmwe niĩ na Bishop Ben twĩ macakaya-inĩ ma mũhĩko nĩ ndarũgamire ngĩhunjia na ngĩaria ciugo ciarĩ cia hinya mũno na ngiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota kũhe mũndũ irio na ndũngĩheo nĩ irio nĩ mũndũ ũhũne no no akuonie kũrĩa na akũbundithie kũruta wĩra ũngĩ. Twendaga niĩ kũrutĩra andũ kuonithia andũ ũrĩa mangĩbatara kwĩyethera indo. Andũ aya tũmeme tũtũ makĩandĩka maũndũ mangĩ magĩtwarĩra mũgathe bishofu tene we ngũrumaga. We became enemies. Enemies. Nesh is here. Niĩ na mũthuri ũyũ tũtirĩ twacokanĩria ever. Kuma rĩrĩa twatũnganire mwanake mũnini, he's my landed junior. We are not age mates in the ministry in gũciarwo, but he has respect me all then before the war that I tried to fight. Ndetire andũ aya tũthimũ tũtũ mathiko-inĩ ma mũhĩko. Nĩ ndarĩ mũrakaru mũno ngĩmera maikare haha othe. Mĩario mũkwaragia ũmũthĩ ya kũrakara ta kũrĩ no tũretirwo anga mũrekirwo kũmũraragĩra ũguo ũguo nĩguo ndaiguĩte ndĩ wiki. Ndarumirwo nĩ mbura gatathate na cianumaga Monday, Wednesday, Friday ndĩ wiki. Rĩu nyorothwoi, nyorothwoi. Bishop Ben nyorothwoi mũmenye nĩ ruo rũrĩkũ tũgeragĩra nĩ ũndũ wa andũ aya tũthimũ tũtũ. Niĩ nĩ ndakirire. Na rĩrĩa twacemanirie na Bishop arũgamire kanitha nake akiuga ndarĩ hĩndĩ akaria na ndarĩ hĩndĩ akaingĩra mbara-inĩ. Thaa ici ndĩramwetereire arumwo president rĩrĩa ararĩ gwake ndona ndanaria. Ndetereire Ngai Ben yake ahorerie. Ndetereire umĩre tu na njũgũma yake kĩroko. Atukũre everybody kamenya ndarĩ araria. Ona ndarĩ ario president nĩ arĩ kũu na ndarĩ araria ndeto icio. Na ũmũthĩ twĩ handũ haha ona amwe maciririe tũtirĩ hamwe mekuga ningĩ mauma hamwe ningĩ mathondeke ingĩ na tondũ tũtikaria rĩ rũgano rwao rũgakua o hau. It will be declared dead on arrival. Tiganai na maũndũ mau ma social media ma gũteng'eranagĩria kuo. Twoka mathiko-inĩ korwo kwĩ mbara reke tũthikane ũguo na inyuĩ aini mũmenye twakirĩra mbara ĩthiragĩra hau. Rũgano rwaku rwandĩkwo kire rũkuagĩra hau. Ndeto ciaku ciandĩkwo njũru ũkire ithiragĩra hau. Reke tũtige gũchochera mbara, tũtige gũchochera tũhũre ũyũ tũhũre ũrĩa. Aba, achaneni na Gachagua ni mtu wetu, achaneni na Ruto ni jamaa yetu. Reke ndĩmwĩre na ũnjĩtĩkĩrie Bishop, I'm winding up. Haha hena Akorino maikarĩte na andũ matarĩ Akorino. Haha hena andũ a kanitha ingĩ, kwĩna andũ haha, kwĩna Catholic, kwĩna Independent, kwĩna priesthood. Ũrenda kũnjĩra korwo tũkorwo tũiguanĩte biũ tũngĩrenda kanitha icio ciothe tũtingĩra ĩmwe? Githĩ rĩu hatirĩ kĩonania tũtikoragwo hamwe? Ona aya nĩ a DCP, akĩ W, akĩ UDA, UDN, WCZ, QRT, ABQD, ABQD, ciothe they are churches. They are churches.